kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Mukiragithia kwa murori wa Karavation ya Kameme TV ne thaa mugwanja cia miarahuko na ni muthenya wa gatano ngehoka wina muthenya mwega muno makiria ni ihinda ria gukurehera mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira ni njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa muca uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria aikari ya Roiro ni mathararirie mihango thiini wa barabara ya Roiro guthie nginya kure mwena wa Kiambu gwa kahinda makimenereria kura gwa thitima mwena uyu kwa ihinda iraya. Arorongania aya makirie miaki na kuhinga barabara eno na ningi na mahiga makimenereria kambuni ya hinya wa thitima ya Kenya Power ni kwaga kuigua kiriro kiao. Maafitha a borithi mauma na kahinda karitu gukorwo makihoreria aikari aya na gutheria barabara eno niguo mihango icokererie. No arorongania aya matiuma na thigithigi murungano wa uma wa thayo gwa kahinda gothe ka mathaa meri riria murungano uyu korirwo kihanika. Ahutheri a barabara eno ni macungiririo gukorwo magietha njira ingi cia kugerera nigetha mathie na mbere na mihango yao. Lakini siku ya leo watu wa Ruiru wameamua kuandamana kwa sababu ya stima kutoka pale prisons wameenda mpaka Ruiru. Kuna ingine pale ilikuwa imeanguka pale, wataalamu hapo Valleyland, na mwenye Valleyland akajipanga akainunua. Kuna zingine 6 tumeahidiwa lakini hatujajua ikuwa vile ifanyika. So leo watu wameamua wanafanya kazi, ni watu wa saloon, ni watu wa kinyozi na wengine wafanya biashara. So leo wameamua Kiambu Road wafanye maandamano ili wasikike, na tumeshukuru sana sababu hakukuwa na shida yoyote. Naomba Kenya Power tafadhali tupatieni hizo transformers tafadhali, hakuna mambo ingine, na watu wameumia sana. Na tumeshukuru sana Ruiru Police Station sababu wamehandle hiyo case vizuri sana kwa heshima. Nao arimi o hamwe na anyiti itemi thiini wa urimi kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni moretie thirikari ikorwo ikiarahura iganda kuona riu irio ciao ikoretwo ikiurira migunda-ini ni undu wa kwaga thoko, guku nacio iria irona aguri cikagurwo na thogora wa banga mutuiku. Arimi maikiti ihoya riri na ni thutha wa mucemanio thiini wa kiganda kia Midland, thiini wa kiganda kiria arimi maugite riria kiarutaga wira miaka 10 mihituku kiari na uteithio munene hari urimi wao, guku makiuria riu gikorwo gikiarahura ringi. Thomini wa kiganda giki kia Midland itũra-inĩ ria Njabine ni kuo mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio ũgĩkinywo nĩ arĩmi na anyiti itemi sector-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na kuona kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo cikĩrĩire ũrĩmi wa waru, mboga, karati hamwe na mĩthemba ĩngĩ ya irio,
Arĩmi rĩu nĩ matetete makiuga ũrĩmi ndũkoretwo na umithio mũtũrĩre-inĩ wao, amu irio ciao ikoretwo ikĩũrĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga thoko, gũkũ nacio irio na agũri iragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Gũkũ tũkire kũdimandi kĩganda gĩkĩ kĩhingũrwo, to kĩganda gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ na nĩ gitũ ithuĩ tũgũrĩte share, no nĩ kĩahĩmbĩirio nĩ andũ fulani erĩ makĩtũgiria na nĩo matũtindĩkaga nja wa kuma nja wa kĩganda gĩkĩ. Makĩaria thutha wa gũtabania mũcemanio ũyũ, rĩu arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari yarahũra iganda Nyandarua, kuona rĩrĩa kĩganda gĩkĩ kĩa Midland kĩarutaga wĩra kĩarĩ na ũteithio mũnene harĩ ũrĩmi wao. Mĩcira ĩna kĩganda gĩkĩ nĩ 12,000. Ũngĩtara mũciĩ na andũ 7 nĩ ũrona atĩ nĩ andũ aigana mahinyĩrĩirio na mahingĩrĩirio haha. Kĩganda gĩkĩ gĩkĩhingwo kĩarutaga wĩra andũ 400. Andũ acio rĩ mainũkire haha matirĩ ũndũ mareka na tũrauga nĩ bottom up rĩ tũngĩakũririe na kĩ. Tũraheo bataraitha tũkarĩma waru, at the end of the day waru icio tũgacite mũtaro cigabuthĩra nyũmba. Rĩu tũroria thirikari tafadhali Mheshimiwa Nturi, ona ũkĩrũagĩrĩra mĩraa ya andũ aku Nyandarua twĩna ngũrũ ditũ na nĩ waru. Thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ wendia wa waru, tondũ thoko tũtirĩ, no korwo kĩganda gĩkĩ gitũ nĩ kĩhingũrĩtwo rĩ tũkona gwa gũtwara waru rĩ ciana citũ cione mawĩra rĩ tũtingĩthĩnĩka ũguo tũrathĩnĩka. Ũtongoria wa kĩganda gĩkĩ kĩa Midland wahagũkire mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩ ũndũ wa ngucanio cia ũtongoria hamwe na mathirĩ. Rĩu arĩmi makĩenda thirikari kũingĩrĩra, gũkũ makĩũria atongoria Nyandarua kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra kĩganda gĩkĩ kĩa Midland nĩ kĩambĩrĩria wĩra rĩngĩ. Tũhingũrĩrwo kĩganda gĩkĩ na kĩaga kũhingũrwo nĩ tũkwĩhingũrĩra. Tũtigũka haha tũkaurĩrwo haha hekĩkĩra kuburi nĩ mũndũ akenda kũrĩa kĩganda na we na ndarĩ share ikinyĩte 3,000, tondũ mũndũ arekĩrirwo atĩ nĩ director ona ti wa gũkũ ona we ndaikara gũkũ gwake nĩ thubukia. No rĩu okaga kwarĩrĩria ndeto cia andũ a Nyandarua ta gũtarĩ andũ. Tũrauga atĩrĩrĩ twaheana ultimatum ya thikũ 12. Ũyũ mũthuri arega kweheria cira mũthenya ũrĩa ũgacirwo tũgathiĩ ta Maathai ũrĩa maikarire nginya gĩtĩ kĩa jaji rĩrĩa thitima marĩ mũthite. To tũrĩ arakaru ka mũthiri arakaru. Nĩ tũkũria mũgathe William Samoei Ruto mena mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua marathira Mohoroni marera mũndũ ũrĩa ũrarĩ na cira maũndũ nĩ matatũ eherie cira kana thiĩ njera kana thiĩ igũrũ gũkũ gwitũ Nyandarua rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mere mũndũ ũrĩa ũratũtanga maũndũ nĩ matatũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi. Aya tũgĩthiĩ na mbere, aikari itũra rĩa Rupingazi gũkũ nĩ mwena wa South Gariama marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera na ũũ nĩ thutha wa gũtambĩrio thitima itũra-inĩ rĩrĩ rĩao. Gwa kahinda karaya aikari aya makoretwo thĩinĩ wa nduma nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũcoketie itũra rĩrĩ na thutha harĩ ũthii wa na mbere, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wao gũkorwo makĩreherwo thitima kũrũmĩrĩra ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri. Ĩrĩa Rupingazi mwena wa South Gariama rĩkoretwo rĩtigĩtwo thutha harĩ ũthii wa na mbere kumana na wagi wa thitima na maĩ. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Peter Rũrĩ, mĩaka ĩrĩa yothe makoretwo itũra-inĩ rĩrĩa Rupingazi matirĩ mona thitima, na ũyũ nĩ ũndũ ũracoketie itũra rĩrĩ na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Tũkoragwo na maguta ma tawa nimo tukoragwo namo tugekĩra tawa tukonaga na maguta macio na tugacoka tukithoma maitho magĩikaraga ta matekuona wega nĩ ũndũ wa ndogo ya tawa, na rĩu nĩrĩo tũragĩkena mũno nĩ ũndũ nĩtũreteirwo thitima. Ũteithio ũyũ wa gũtambio gwa thitima ũkinyanĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri, na aikari aya nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo wiring machine yao, na kĩrĩa metereire nĩ transformer kuma kũrĩ kambuni ya Kenya Power. Yani nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno nĩ ũndũ wa mĩrutĩre ya charging ya thimũ gũkũ. Nĩ tũratĩka a long time tukiuma gũkũ tũkathi nginyagia itangi tondũ nĩkuo tũratwara thimũ citũ nĩgetha tũcanjĩrwo. No takorwo Ngai no ateithie oguo Mr. Ndambĩri athiĩte na mbere, athiĩ na mbere nĩgetha tũgĩe thitima tũbote kũgĩa na tũmawĩra twingĩ mũno, especially tani the carpenter
kogona no mbote kwiga kawira kama ka kambao. Riu maugite itura riri ni rigukorwo na uthii wa na mbere kuona ni mekuhota kwambiriria biacara ta gucinirira na kureithia nguku na mahiu. Thitima nĩ kũruta mawĩra maingĩ mũno makĩria ona kũthondeka iganda cia njui cia ngũkũ nĩ ikũthondeka thitima na anake arĩa mekuo nĩ mekuona mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rupingazi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kiarie. Aya, tukima Rupingazi na niguo kugacirithia wonjoria thiini wa nenda na gutura mieke ya mawira kuri andu ethĩ kuria gicigo-ini kia mbunge gia Kameme. Riu mũmbunge Peter Kĩhũngi ni arugũrĩtie mitambo wa wifi utari na marihi thoko-ini ya Gakira. Onjoria guku maugite ati ni mekuongerera aguri ao kuona to nginyanagia riu mundu akorwo agikinyia amu aribataraga kuga kiria arenda agatumanirwo hari gwake mucii. Wambui wa Mwangi na ndeto ĩno makiria. Thĩ yothe thikũ ici ũkoretwo ũkĩrutwo kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa andũ magũraga na makendia indo citiganĩte. Wonjoria ũyũ wa kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ũgĩkinya nginya matũũra-inĩ na icagi-inĩ, ndũnyũ ya Gakira mwena wa Kameme ĩtagũtigwo na thutha. Public wifi ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩserve radius cia 600 thoko-inĩ ĩno, na ritana yakwa kuri mwana ni ati anake ethĩ rekei mumire muke kuri ofici-inĩ ĩno cia mwecimiwa ndukorwo twina program ya go train on how to get digital job. Onjoria magĩkenerera gwĩkĩrwo kwa wifi ndũnyũ-inĩ ĩno makiuga rĩu wonjoria nĩ ũkũhũtha amu nĩ marĩkinyagĩra agũri aingĩ arĩa matarĩhotaga gwĩkinyia thoko-inĩ. Nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũmbunge witũ Kĩhũngi Peter Kĩhũngi nĩ tondũ wa gũtũrehere maendeleo ma wifi gũkũ rĩu thoko nginya atumia a kũrũme gũkũ maraiga ũhoro wa wifi no nĩ tũrakĩmera nĩ wifi rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kwendia indo citũ online tũgakĩingĩra TikTok tũkamenya ũrĩa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Kwanja nĩ twakena mũno tondũ rĩu tũrĩendagia customer arĩ kũraihu tondũ nĩ atwĩkĩrĩra ũbai tũgakena mũno nĩ gũkorwo atĩ indo citũ tũrĩendagia online. Mũmbunge wa Kameme Peter Kĩhũngi akiuga mũtambo ũyũ ndũrĩteithagia onjoria thoko-inĩ ĩno ĩndĩ nĩ nginya kũhingũra mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ kũrĩ andũ ethĩ na kuga to gũkũ Gakira amu nĩ magũtambia mĩtambo ĩno ya wifi matũũra-inĩ maingĩ. Nigetha mundu ona angĩenda rĩngĩ kwendia indo ciake, angĩenda kwĩranĩra indo ciake iria ciĩkuo, wona tuongerera ũhoro wa ũrĩmi mundu nĩ agũka na agekĩra na akoria thoko rĩngĩ andũ arĩa makoragwo makĩgũra ingĩre thĩinĩ wa ngurubu cia andũ arĩa magĩraga indo na marori, andũ arĩa magũraga rĩngĩ indo ingĩ magakorwo nĩ mararanĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũcio. Aciari aya nĩ aciari mena ciana irathoma, aciari acio ciana ciao nĩ igũka na ciĩke maũndũ mao thĩinĩ wa online thĩinĩ wa thoko oro ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Haya, tukima kũu ciĩgiĩ wifi. Rĩrĩ meharĩria ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho marathiĩ na mbere. Maabitha a mbirarũ na arĩa marathiĩ na mbere na meharĩria ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ rĩu nĩ magĩire na kahinda ka mwanya ga kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kericho harĩ ũhandi wa mĩtĩ 1,500 thukuru-inĩ wa gũthomithia arutani wa Kericho Teachers Training College ĩta njĩra ya kĩririkano. Brigadier Jatani Gura ũrĩa ũtongoririe mbũtũ ĩno ya maabitha a mbirarũ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno augĩte atĩ rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwĩhotorete gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032 gũkũ minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ya Kericho Rosemary Rop akiuga atĩ thengia wa gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ no megũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. As per the government policy, and we are glad. For us, it is a very humble, a very fulfilling opportunity for us to be able to contribute to this tree planting, and we are ready to plant as many trees as possible wherever we get it, not only today until we live here. And for the disciplined forces, as you are aware, we are doing our best to conserve our environment
so that we have a better environment. Today we are planting 1,500 trees. It's a small step, but it's a step in the right direction. Our goal is to ensure that we have a very strong tree cover. And today we are planting indigenous trees that will ensure that they don't take too much water, they are long-lasting and high-quality trees. At present, the forest cover for Gitau County is 22%. It is higher than others, but we want to achieve at least 30%. And so every year, this year we're planting 4 million trees. So today, the trees that we're planting, the 1,500, is a step in the right direction. We have lost a lot of trees through illegal logging. We need to replant these trees so that we don't witness bad weather condition or climatical changes in future. We are planting this for our children, just like our forefathers planted this for us. So let's not let down the generations that will come. Tathie na mbere na kiama kia arutani a mathukuru ma secondary gya Kupet nao nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthomithia arutani atumia na arĩa nĩ amemba a kiama gĩkĩ njĩra cia kũhĩtana na mathĩna ma kĩmeciria na mathĩna mangĩ marĩa maragerera rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao. Mũrũgamĩrĩri wa ngenda kiama-inĩ gĩkĩ rũhonge rwa Embu augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ wa kũnyitĩrĩra arutani atumia amu marĩ na kĩbarũa kĩritũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao oro ũndũ ũmwe na mathukuru kũrĩa mathomithanagia. Augĩte mathĩna ma meciria mongerera kete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre na nĩkĩo mokĩte na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthomithia arutani aya arĩa megũcoka ningĩ gũthiĩ gũteithĩrĩria arutwo kũrĩa thukuru-inĩ kũmateithia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa. To empower our women because they are actually the cushion of the family, they are a cushion of the society when it comes to especially these hard economic times. And more so the teachers who are very hard hit, we need to sensitize them on the times that we are living in and chart a way forward on how we are going to live going forward. Ladies also have been undergoing a lot of emotional stress because finally at the end of the day they are the people who take care of the families, they are the people who have to cushion their husbands. Even in the staff rooms, in most cases the guidance and counseling people are the ladies, and therefore we also need to give them an opportunity to debrief and tell them that these things are actually happening, because you've seen several teachers committing suicide, others are even sinking into alcoholism and a lot of drug abuse. We are all gathered here so that we can empower our trained teachers on matters mental health, on serious matters of reproductive health, and also we do some team building so that we move ahead, we surge ahead in uniformity, noting that we have serious issues. Most of our members went with empty pockets at the end of the month. They met a payslip which was leading negative because the housing levy was backdated by 2 months and we were not very happy. This has affected our teaching force and we want to correct this. The only way the union can do is to form such gatherings, and we are calling upon the county government and the national government to sponsor such events. Na ahũthĩri igoti rĩa Thika matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri rũhonge-inĩ rwa Thika Daniel Gachau Mwangi nĩ maheanĩte indo cia waki wa igoti rĩrĩ harĩ mũbango wa kwararamia ũyũ arĩ wĩharĩria wa kwamũkĩra mũcirithania mwerũ wa igoti inene rĩa Thika rĩrĩa rĩandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Indo ici cia waki itanyĩtwo gwaka registry njerũ ya igoti rĩa Thika, makiuga atĩ ũndũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano mũnene thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩtungatagĩra makĩria ma andũ milioni 1.2 kuma mĩena ya Thika, Juja, Ruiru, Gatũndũ North, ũndũ ũmwe na Gatũndũ South. Gachau augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkinyanĩirie nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega wao na acirithania. As far as judicial matters are concerned, to our people, the business community, the residents of Thika, and all stakeholders and citizens of this part of Kiambu County, we are glad, as the Chair LSK has said, as partners, most gratitude to the Chief Justice who found it wise to grant us a judge. We are receiving one of our court users committee stakeholders, the LSK, the Law Society, Thika chapter chairman, has donated 7 tons of sand, as you can see in the background, to the court
for the extension of our registries at Thika Law Courts, and this will help us start the process of the extension in a bid to create more space for our operations as a court. Personally, and for lawyers in general, it has been a struggle we have had for more than 20 years, since Thika became and continues to be the largest magistrates court in Kiambu County. That means it is also in recognition that Thika is the largest commercial hub in Kiambu County. For it to have a high court is a plus, and the thing that has always been the story behind why it is not a high court is the issue of space. Aya tugithi na mbere murugamiriri munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amina ari mbere ya kamiti ya Senate na iria irathie na mbere na uthuthuria ikuo cia Shakahora na kuria makiria ma andu 300 makuire nundu wa kwihinga kuria na aria angi magikorwo makiuragwo hamwe na aria mekinyitie ni Johansen Oduoro uria ni muthuthuria wa miri wa thirikari rondu mwe na muhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life na niwe ndiramenyithio araria kwa ndagika eno reke twambe tuthie Odero akiaria. Maybe that point is well covered. You want to yes. Go to the next? The next yes. is when calamities arise, yes. What is the stand and the position of the church? Yes. I will present this to you. It will show you where we went, what we did with the people's money, because the tithe is from members, and what we did. That is part of our ideology. The ideology concerning what we say on the pulpit. Yes. I preach live, then we use recorded programs in the night, but I make sure that our presentations and our sermons are live, so that inaweza ikasaidia yule ambaye anatamani kujua huyu mtu anahubiri nini. I think maybe I'm one of the few pastors ambao wanafanya live sermons. Yes. And if you interject and want me to proceed to another point, or I can continue. Thank you so much. Yes. We have live services. It makes it easy for anyone. I will listen. What is this man preaching? What does he stand for? Na I insisted in that ili isaidia hata serikali yangu badala ya kunichunguza zaidi inaweza kuketi hivi hata DCI akae hivi na angalie what is this man preaching. Then without even making a lot of research anaweza kuamua in 7 days anajua what this man is preaching. Maybe kama nimesahau kitu kingine on that naweza nikaulizwa I'll answer. Number 3, my view on extreme indoctrination and exploitation of religious followers. Yes. I think I've answered or I've covered part of it. Wakati ambao nasema this is what we do and this is what we stand for, and when you give back to the community and to the extremely needy people. Yes. Kama juzi tulikuwa Kilifi, and we spent close to over 3 million kwa ajili ya kulisha ndugu zetu. I thank God you come from close to those areas. Yes, you know what Kilifi is and you know what Turkana is. Na ikiwa Mungu amekubariki kiasi hata kama sio nyingi and you spend it alone, hata kama ni kwa kanisa peke yake, na mtoto wa Kilifi ameketi pale na hana school fees, and you are building your church or whatever, even the road of the church, it is not fair. So jinsi ambavyo tunahudumia watoto wetu na jinsi ambavyo tunahudumia washirika inaonyesha ni kwa njia gani extreme, let me call it doctrines, vitu ambavyo vinaweza kuathiri mtu. We are a church of a capacity of 45,000 in one city. Hawa watu kama kungekuwa na kitu chochote ambacho si kizuri, 45,000 people,
mmoja angeinuka hivi aseme tafadhali angalieni huyu mtu. And the only time ambao nilisikia hiyo ni wakati ambapo niliambiwa I don't want to go that line, you've been arrested. For what? Yule ambaye nilimuuliza alikuwa kiongozi wa wakati huo, sasa hiyo maybe yuko ama yuko, akaniambia you've been sacrificed by the social media, so you don't need even to talk to me. I've closed the church right now. And he picked up the phone. Before he called nikamuuliza, is that part of the investigation? Why don't you investigate and know the truth? Na akaifunga. Then the rest tutaelezea wakati ambapo utaniuliza. So we don't advocate for anything about exploitation. And we can present it on how we use the church. For exploitation and indoctrination, it touches on how we handle members. We have 2 hotels that functions 24 hours. Those hotels, nobody is told when to eat or when not to eat, any member. Every service nikimaliza huwa anasema and I pray for the food in the hotel because I know kila mmoja ataenda. Na riboti ĩyo na njĩra njithĩranu wega tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No kwa ndagĩka ĩno niĩ ngĩkwendera wikendi njega oro ũndũ ũmwe na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.